Ĩĩ. Thank you. Thank you. Tobe kuwa maondi ja ongiaja uju twembire na rieto no mbire ugwe ni mantu ja kurengende kuwa president akiarira muthenya wa narua. Niĩ no nyende president akĩarĩrĩria ũhoro wa gĩbandĩ, tondũ mũndũ ate gĩbandĩ nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno. No rĩu akiuga mũndũ agĩre gĩbandĩ na 2000, maũndũ mau nĩ megũkorwo me maritũ mũno. No nyende handũ hau atũrore na njĩra njega, tondũ nĩ tũgũkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wycliffe Kamau. Thank you. Thank you. Tuigua maundu ja ungiaja jo kwiria ja umbire ugwe ni mantu ja kurengende kuwa president akiarira muthenya wa narua. Thank you. Mbetha wa Kithinji, mukari wa Meru County. Oni mantu jara ndigi expect president atwarithia narua kana address Kenya. Ni mantu jaigie cost of living. Ai mantu jara jatuinyiritie muno ni mantu ja maisha. Ai family ikwaragana, antu aba kumenana nontu bokwetha uti mbeca cie muko. Ai nkuigua mauta aja gwitia 300. Tai Uhuru na atwirire former regime ire ari kuo president na atwirire. Batwira acora ataware, acora na inu witu kuona utawara bwega. Ambu acora na ndu no aronere maisha ya Kenya yendere gwitio ou. Na itirio rakenda nontu ekire abunge bonthe muko te mumbunge ombo tetera. Baseneta ciarekirwo muko, for example. Tai turonere kwi gamba rirari seneti ra Meru County. Rigia mantu jegie mbeca cia corruption. President atikumba kumara aririe mantu ya corruption iu ikwarirwe mbeca. Lakini no mantu ya maisha akonderea gutiria antu. Iri ikura icio nyingi ke iri igutonya miuko ya antu. Tobe kuthirekira na maundu jongi ajo jo buga ukwethe mbio ngo ringenda ko kana omba ikuwa thirikari ya President Ruto ithiritwe kayata mwanka jujumwe. Thirikari ni turinyeretie mono nontu maguta jare iguru na abiria otumba baitithiria mbeca nontu batina mbeca na ndi batu tunyerekete mantu maguta mono itukwenda kwinekirwa maguta. Ucio ni Gregory kuma kuria kaunti ya Meru akiaraniria na aikari aku aria marathie na mbere na kuruta mawoni mao, na hau niho tukwambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi. Commissioner, na karibu sana kwa Inooro TV. No waigua aikari a kuria Meru uria marauga ati ona president agiuka kwariria a Kenya ti akenu nima. Ni uhoro wa ma. No ningi nĩngwenda kuga atĩ na nĩ wega athikĩrĩria mamenye ũũ atĩ State of the Nation Address ĩrĩa aroka gwĩka ũmũthĩ, ĩkoragwo ĩ katiba-inĩ, na mũno makĩria ũrĩa aroka kwĩra Kenyans nĩ harĩa Kenyans marĩ ũndũ wĩgiĩ national security kana security ya bũrũri witũ thĩiniĩ na nja na mĩhaka-inĩ, ũndũ wĩgiĩ national values cia wathani, na governance na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo nĩ njũĩ Kenyans nĩ mareterera hihi kaũndũ ta ũrĩa hihi president aragia hĩndĩ ya Jamhuri Day, nona kaũndũ atĩ inspiring, kana hĩndĩ ya Mashujaa Day, tũndũ twa mũthemba ũcio. No State of the Nation Address onongorwo hihi nĩ agũkĩhutia maũndũ ma cost of living, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩ iromo-inĩ cia Kenyans othe, o mũndũ akĩaria nĩ ũraigua cost of living kwanja ĩyo mũno, na kuongererwo kwa maguta, fuel, na kuongererwo gwa thitima, mathogora ma thitima, maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo onongorwo nĩ agũka, nĩ agũka nĩ njũĩ nĩ akũheana ũhoro hihi wa indo ta ũrĩa thirikari yake ĩkĩte. No katiba ĩroraga kũrĩa bũrũri ũrĩ, ithuĩ tũrĩ ata Kenyans, bũrũri wĩha na bũrũri ũgũcoka ũthiĩ na mbere atĩa. Na nĩkĩo address ya ũmũthĩ ĩkagwo mbunge-inĩ cierĩ, tondũ nĩ Kenyans ararĩria. Na ndereti ĩrĩa akwaria ti ndereti, ti speech atĩ coke ĩthirĩre hau, nĩ State of the Nation Address, na ĩgũcoka ĩkwo ĩ report, na report ĩyo no nginya debatewo nĩ mbunge ĩyo hihi kahinda-inĩ ta ka mweri kana mĩeri ĩrĩ ũkũigua, no report ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩdebatwo. Koguo Kenyans matika expect atĩ nĩ ta ũrĩa budget ĩthomagwo atĩ nĩ makũigua kĩndũ kĩa gũithio thogora, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgũthiĩ na mbere, kana ma expect hihi president nĩ akũheana hihi concessions, ta rĩu hihi auge ũhoro wa magoti nĩ makũgũa kana maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũcio niĩ ti ũndũ ndĩreterera, tondũ ona angĩkorwo nĩ akũ-comment ũhoro wa nĩ tuge magoti, no augire, no a-justify-ire, no augire kĩrĩa kĩratũma moe magoti mau, na hihi aheane justification ta ya kuga atĩ kĩrĩa kĩratũma mongerere tax base, kana arĩa mararuta magoti makorwo marĩ aingĩ, Tondu nĩ tũĩ thikũ ici andũ arĩa marutaga magoti makoragwo marĩ anini. Koguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na ngwĩciria state of address ĩno ndĩroka ĩbĩbĩte president nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana, nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana. Toguo ũraigua andũ makiuga nginya family nĩ iragwa, ciana nĩ irararĩra. Nĩ ũĩ kwĩna model njerũ ya kũrĩhĩra university students after HELB yathiĩ. Kwĩna El Nino, koguo kwĩna families nyingĩ mũno kũndũ ta Tana River kana kũndũ ta Homa Bay, andũ mararara nja, kana kũndũ ta Isiolo. Koguo state of address ĩno ĩramũkora gwĩ kũru biũ, no tenge yakorete Uhuru hĩndĩ ya COVID, COVID-19 ĩrĩa President Uhuru okire na introduce measures imwe cia subsidies cia kũgeria gũ cushion Kenyans nĩgetha mahote gũthiĩ na njĩra njegega hĩndĩ ĩyo ya ũritũ mũingĩ. No rĩu nake President Ruto oka nĩ kweheria eheririe subsidy icio, koguo andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria, na thirikari yake arauga no nginya meke ũguo tondũ ĩ irima-inĩ rĩa mathirĩ, na mathirĩ maya makũrĩhwo nĩ Kenyans, na gũtirĩ hĩndĩ gũkũgwagwo, tondũ gano nĩ ũngĩciria atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũra expect ũrĩhe 300 billion gwĩkinya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ũroka, na harĩa tũrĩ thaa ici ona tũtirahota nginya kuoya igoti rĩkinyĩrĩte ona mbeca cingĩigana ona bũrũri ũyũ witũ. Koguo gũtirĩ development budget ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo andũ matigeterere atĩ kwĩ mĩradi ĩgũthiĩ na mbere, gũtirĩ. Andũ matigeterere atĩ magoti nĩ makũgwa, magoti matingĩgwa, nĩ kwambata makwambata. Na koguo thogora wa ũtũũro, ona gũtuĩka kwĩna mbura, mbura iki ona yakũria irio, tau nĩ njũĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa mbura yaura, irio ciaingĩha cia ng'ombe, iria rĩu tũtirahota kwendia tondũ rĩu nĩ rĩingĩ, rĩu nĩ gũita ningĩ tũraita. Koguo nona rĩu ona kwagĩa atĩ irio nĩ ciaingĩha, ndũkariganĩrwo nayo maguta nĩ mambata. Koguo nona maũndũ mau merĩ magathi makanjanĩte. Koguo ndĩra expect president onoka ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ agwĩ confine ũrĩa katiba yugĩte, nĩ gũka gũtũhe state of security ya bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ nĩ ũĩ katiba nĩ ĩmwĩrĩte National Security Council, na nĩwe ũkoragwo e chairman wa National Security Council, no nginya rita rĩmwe mwaka agoka akera Kenyans ũrĩa state of security ĩhana. Na nĩ tũĩ ũrĩa state of security ĩhana, nĩ tũĩ kwĩna terrorism ĩrathiĩ na mbere na gũkũ Northern Kenya na kũrĩa Lamu. Lamu. Ĩĩ, na nĩ tũĩ kwĩna budgetary ndĩrĩ yathira biũ, na nĩ tũĩ nginya crime kana crime ĩtagwo na Gĩkũyũ ĩtagwo ũmaramari no ingĩhĩte, andũ nĩ maraiyana mũno, nĩ maraiywo mũno, arabu rĩu namo magoti nĩmo mau. Koguo rĩ, ũngĩrora state of security ti atĩ nĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgũkiuga ũrĩa ĩkĩte ũhoro wa state of security, ndirona ĩkĩmitigate, tondũ andũ ona rĩu ti ũguo marathikĩrĩria mũno. Andũ marenda kũigua mũtu nĩ ũkũgwa, andũ marenda kũigua nĩkĩ magoti maya, andũ marenda kũmenya nĩkĩ magoti maya marongererwo rĩu, kaĩ thirikari ĩtangĩeteterera kũhũthahũtha kũhũthahũtha economy yagĩre nĩgetha yongerere magoti. Nayo thirikari mwena ũyũ ũngĩ ĩrauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩka ũguo, twaga gwĩka ũguo economy itũ ndĩgũkĩra. Koguo rĩ, ena ihinda iritũ mũno, na ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ mamwetereire ũguo, metereire ũguo maigue akĩheana promises, tondũ promises nĩcio irakaragia andũ, tondũ promises itarahinga. Rĩu andũ metereire ũguo mauge maya nĩ maheni mangĩ twareherwo. Koguo ndirona state of address ĩno ĩkĩmũbĩba mũno, ona gũtuĩka nĩ agũkĩhota gũkĩheana maũndũ marĩa katiba yugĩte ma governance ma kawaida. Angĩ confine na maũndũ mau, ngwĩciria ndangĩkorwo na ihinda iritũ kũrĩ ũrĩa angĩanjia kwaria ũhoro wa progress ya ũrĩa thirikari yake ĩkĩte, tondũ Gathoni, ngũkwĩra ũndũ ũmwe, state of the nation address ti government progress report, he maũndũ merĩ very different, tondũ thirikari rĩu aroka nĩ president rĩ nĩ mũnene wa thirikari na nĩ mũnene wa bũrũri. Maũndũ marĩa mara expect ũmwe, icio nĩ indo igĩrĩ different, the nation and the state. Maũndũ marĩa mara expect ũmũthĩ nĩ aikari nĩ Kenyans nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte nĩgetha ĩmahũthĩrie mũrigo, nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka nĩgetha ĩnyihanyihie igoti, nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka nĩgetha andũ matige kũhũta, nĩgetha gĩthomo gĩa ciana citũ gĩthiĩ na mbere, nĩgetha aciari mahote kũrĩha school fees, maũndũ maingĩ marĩa matarĩ clear. Ũguo nĩguo andũ marenda. No state of the nation address ĩmũrehaga head of state, koguo aroka kwarĩrĩria twĩha ta bũrũri, tũrĩ a kwanja na twĩha, tondũ nyamũ icio ũraigua national values and principles of governance ici cia article 10, ici ciaragia ũhoro wa patriotism, wendo wa bũrũri, equity, ũiganania wa andũ, Kwaga discrimination, maũndũ ma mũthemba ũcio, governance, maũndũ ma mũthemba ũcio, mau nĩmo andũ metereire kũigua. No ndĩna ma maũndũ marĩa andũ mareciria atĩ mangĩũka mamagune, niĩ ndirona ũndũ ona ũmwe ũgũcenjia, tondũ ndirona angĩkorwo magoti makinyĩte harĩa makinyĩte, ndigwĩciria thirikari ĩna intention ya kũmagũithia. O mũthenya ngwĩciria nĩ ũrona harĩ igoti rĩngĩ rĩroka rĩrathiĩ rĩongereirwo, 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 na ti maiganu. Na nĩ waigua rĩu ona tũrĩ irima thĩiniĩ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na thirikari ĩno ĩna manifesto, na manifesto ĩyo ya thirikari ĩno no nginya ĩhinge. Na thirikari ĩno nĩ thirikari genuine, tondũ yathurirwo nĩ mũingĩ. Koguo rĩ, mũingĩ wa Kenya wĩroreire speech ĩyo ĩgĩthomwo rĩ, he kĩndũ matagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ atĩ nĩo mekĩrire thirikari ĩno in power. Koguo nĩ mamĩhete rũtha rwa gwĩkĩra manifesto, kũrutithia manifesto yayo wĩra. Aya nĩ mamĩhete rũtha rwa kuoya igoti. Ũthuraga thirikari na atongoria nĩgetha ũmahe wĩyathi, ũmahe kĩhoto gĩaku, ũmahe right yaku, nigetha rĩu nao matwarithie thirikari na mbere. Koguo thirikari ya President Ruto ĩrarutithia manifesto ĩrĩa maheirwo nĩ bũrũri wa Kenya na andũ a Kenya wĩra. Koguo andũ nĩ makũnegena, andũ nĩ magũkaya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana, no andũ ona magĩkayaga nĩ makũmenya ĩno nĩ thirikari yao, na nĩ thirikari ĩna mĩbango ĩngĩ, the plan. Na thirikari ĩno ndĩngĩruta wĩra ĩtarĩ na mbia. Na thirikari ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa marũni, na ti kwaria ũhoro wa marũni, marũni mekuo. Mekuo. Nĩ yoete marũni, na ĩrĩa yarĩ kuo no yoete marũni. Koguo wĩtagwo kĩboko gĩa gwĩcũtha rĩ, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩkũiguithia ruo, tondũ plan ĩno no nginya ĩhinge. Koguo Kenyans, tafadhali, o harĩa mũrerorera, mũmenye atĩ thirikari ĩno, thirikari ĩthurĩtwo na kura cianyu, na nĩ thirikari ĩna mũbango wayo, na nĩ thirikari ĩratwarithia mũbango wayo na mbere. No ĩkorwo ũrĩa ĩreka ĩtareka wega, no ningĩ mandate ĩrĩa mwaheire thirikari ĩyo ya mĩaka 5, ĩyo nĩyo ĩgũthiĩ na mbere na kũhingia nginya mĩaka 5 ĩthire. Ũguo nĩguo democracy ĩthiaga. Na akĩaria na State of the Nation ũmũthĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-address nginya ũhoro wa democracy ya bũrũri, address ũhoro wa rule of law kana wathani wa watho, nĩwona, address ũhoro wa equality na equity. Rĩu nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, twĩna equality, twĩna equality. Hihi mwana wĩ Mandera akĩheo ciringi 400,000 cia basarĩ na mwana wĩ Nyandarũa akĩheo 5,000 wa college, equity, twĩna equality? Koguo rĩ, nĩ Kenyans makũ judge. No State of the Nation Address, andũ matigeterere atĩ ĩroka kũmamitigĩtĩra issues iria menacio. Aca, ndireciria ĩroka atĩ kũgũithagũithia cost of living. Maũndũ mau mothe nĩ marie na nĩ marĩkĩte, na president nĩ augĩte categorically atĩ andũ no nginya marute magoti. Na nĩ mũrona nginya andũ a KRA maroka nginya manyũmba rĩu, kabiacara kiosk, ũrakora mũndũ wa KRA kiosk kũndũ we ũtarĩ wona KRA nĩ kuga atĩa, kũndũ gũtarĩ kĩndũ ũrathondeka me hau. Koguo rĩ, na mũtigeterere development projects ithi na mbere, gũtirĩ, tondũ gũtirĩ na mbeca cia development. Mbeca iria ciĩkuo nĩ cia kũrĩha mathirĩ, na koguo rĩ, mathirĩ matirĩhagwo nĩ andũ me nja ya bũrũri, makũrĩhwo nĩ andũ arĩa me bũrũri ũyũ. Mũcoke mũririkane ta rĩu rates ici irokire njerũ ici cia immigration, mũririkane acio nĩ andũ me diaspora. Mũririkane diaspora ĩyo nĩyo ĩtũmaga mbeca iria nyingĩ biũ Kenya. In fact, diaspora nĩyo nĩ foreign exchange earner, nĩyo nene biũ kũrehe mbeca bũrũri-inĩ ũyũ. No acio mararehe mbeca no mara expect rĩu marĩhe marĩhi ta mau, tondũ andũ acio nĩo maciarĩte ciana mena nja no nĩ Kenyans. Ũgaciarĩra mwana rũraya no we wĩ Mũkenya, na mwana ũcio no ende gũkorwo arĩ o Mũkenya onake, tondũ hĩndĩ ciothe agĩũka arĩhaga visa. Koguo rĩ, andũ acio no maretio mbeca ingĩ makĩria. Koguo mũririkane ndora ũngĩthiĩ exchange rate ũmũthĩ nĩ 151,000, 152 hau, kũmwe kũmwe nĩ 155,000. Koguo ona andũ arĩa maimportaga mĩtumba kana andũ mena thĩna mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ kũgũra ndora nĩ ũkũ understand. Andũ arĩa me ciana mũrĩmo mathomithagia itirathomeka, tondũ ũgĩciria we ũrathiĩ kũrĩha 100,000, ũrakora nĩ 200,000 nĩ ũndũ wa harĩa exchange rate ũrĩa ĩthiĩte. Mũrigo ũcio ndũkũhũthahũtha, na ndikwenda kũhe andũ niĩ false hope, tondũ speech nĩ ĩgũthomwo, president nĩ egũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri parliament ũmũthĩ, na mĩario ĩno tũraria haha noyo ĩgũtũ judge. Thutha wa debate ĩyo yarĩka, koguo rĩ, niĩ ndikwenda kũheana false hopes njuge atĩ gwĩ kĩndũ president agũka kĩmitigĩtĩre Kenya ruo rũrĩa mena ruo. Nĩ gũthi magũthi na mbere na kũrĩa ruo rũu, kũruta magoti mau nginya rĩrĩa hihi thirikari ĩkuona atĩ nĩ kwagĩrĩire, hihi kana cost of living ĩgũagwe nĩ ũndũ wa hihi fertilizer subsidies, tondũ ona maũndũ marĩa president angĩũka kwaria nĩ maũndũ marĩa magũkorwo magĩtũgĩria thirikari yake. Ndũngĩ expect oke kwanjia kũmwĩra ũrĩa ekĩte ũru. Atĩ haha nĩ nemereirwo. Aca, agũka mwĩre fertilizer subsidies, fertilizer rĩu 7,000, rĩu fertilizer ĩ 3,000. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya ka fertilizer ĩyo nĩ yakinyire kũndũ guothe kana yathire kũndũ kũmwe na kũmwe, tondũ kũrĩ andũ marauga fertilizer ĩyo rĩngĩ yathire Rift Valley, rĩngĩ Central, gũtirĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Agũka mwĩre ũhoro ũrĩa andĩkĩte arimũ 52,000 as an achievement, no nĩ inyuĩ mũkũmenya kana arimũ 52,000 mandĩkwo rĩ, kana nĩ mũkuona bithi ya kũrĩhĩra ciana cianyu next year, tondũ ciana no nginya icoke thukuru na capitation, mbeca ici cia mathukuru itiraigana na ici nacio cia kũrĩhĩra students arĩa me university itiraigana. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũjudge kana kwandĩkĩrwo arimũ aingĩ nĩ equivalent na ciana gũthoma makĩria. Nĩ agũka na nĩ akuga ũhoro wa rĩngĩ digitization of government services, nduona, tondũ rĩu thikũ ici nĩ digital maũndũ mothe. Rĩu thirikari ĩroya magoti online na maũndũ ma mũthemba ũcio. Mau nĩ akuga na uge nĩ mahũthĩtie ũrogoti wa taxes, na inyuĩ hĩndĩ ĩyo mũranegena taxes nĩ Nĩ nyingĩ. nyingĩ. Na ũka kũmwĩra nĩ ahũthĩtie ũrĩa taxes ireka atĩa iroywo. Nĩ agũka kwaria ũhoro hihi wa, tondũ gũtirĩ kĩndũ ta subsidies. President Ruto akoretwo e clear, subsidies nĩ ciathirire na thirikari ya Uhuru, na subsidies augire ti sustainable, na subsidies itigũcoka kwanja he consumerism kana maũndũ marĩa rĩu tugaga ma mahũthĩro. Ma mahũthĩro. No ũririkane ona twaria ũhoro wa mahũthĩro, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũgethaga Kenya gĩa kũthondeka maguta, tondũ tũtirĩ mineral ĩyo, tũtirĩ oil atĩ tũragetha. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, tondũ international markets cia clash, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩna thĩna ũcio. Nĩ tũkwĩrwo ũhoro wa international obligations cia Kenya, tondũ nĩ ũĩ ĩyo nĩ issue ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio on the State of Nation Address. Koguo akĩarĩrĩria ũhoro wa security ya Kenya, nĩ akwaria ũhoro wa international obligations. Akĩaria ũhoro wa international obligations, nĩ akũhutia ta rĩu nĩ tũratũma thigari citũ 1,000 kũrĩa Haiti. Haiti. Aya, nĩ twĩrĩga gũtũma troops citũ kũrĩa Congo, Northern Congo, kũrũgamĩrĩra peacekeeping kũu. Koguo maũndũ mau nĩ akwaria, na hihi no arie ũhoro wa ũrĩa boundaries citũ irũgamĩrĩirwo. Nĩ akwaria ũhoro ũrĩa hihi budgetary yũkĩte thĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũjudge kana budgetary ĩ thĩ kana terrorism ĩ thĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo ĩgũkorwo a mix of information ya status cia bũrũri harĩa ĩrĩ, ĩcoke ĩrute report. Report ĩyo ĩgũkorwo ĩtwarwo bunge na ĩdebatwo bunge ya. Koguo nĩ platform njega ya government kũ account kana kũheana scorecard na kũ account to Kenyans. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga harĩ eroreri nĩ atĩrĩrĩ, speech, mũtikarore speech mũno, mũrore reaction ya andũ thutha wa speech ĩyo yathomwo. Reke tũigue nao aikari a kũrĩa kaunti ya Nakuru marerĩgĩrĩra marĩkũ kuma kũrĩ President. Evans Asiba kutoka kaunti ya Nakuru, kama unatupata vizuri, wana Nakuru wanasemaje? Naam sana Gadhumi, ulivyosema ni hakika kwamba tupo katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na wakazi wa Nakuru, pengine watuambie mstakabali wa serikali au taifa hili la Kenya, ikizingatiwa kwamba hii leo rais atakuwa akihutubia taifa akiwa katika bunge la kitaifa. Lakini moja kwa moja, acha tuzungumze na wakazi, watuambie pengine matarajio yao ni yapi kuhusiana na swala hili nzima. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie leo rais anatarajiwa kuhutubia taifa, ni kipi ambacho pengine unatarajia katika mazungumzo haya? Kwa majina naitwa Victor Kamau Kariuki, mimi ndio chairman drivers, manambas and stage managers Nakuru County. Kuna kitu moja ningetaka kuongelelea ya kwamba kuna kitu moja ningependa kusema ni ya kwamba sisi kama watu wa matatu, ningeongea kwamba leo bwana president at least atuangalilie, atuone na huruma, kwa sababu mafuta si kwanza tunapandishiwa na mpaka abiria wanakuwa na shida, na si ati abiria wako na pesa, hata hao wako na shida, hawana kazi, hawana nini, kila wakati ni kulia. Issue nyingine ningesema ni hiyo ID. Hawa vijana hawana makazi, hawana nini. ID ikipotea bado tulikuwa tunachukua bure. Saizi amekuja kutuongezea expenses zingine. Na tutaki ma expenses. Na alitu promise akiingia kwa kiti maisha itakuwa chini. Lakini sasa tunashindwa tena, maisha hata imepanda hata kuliko vile ilikuwa mbeleni. So tungeomba bwana president, hawa vijana wetu ambao tuko nao kwa ground Hawana pesa, hawana job, hakuna kitu. Mafuta wacha tena kutupandishia tena sana. Maisha inatufinya kabisa, bwana president. So tunaomba leo at least ukisoma hiyo speech yako tuna kugarantia kwamba tugarantia kwamba mambo itakuwa sawa, na I hope Wakenya watafurahia. Ni hayo tu. Tupate sauti nyingine, pengine wewe tu ulipo hapa hapa, tuambie sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima, matarajio yako ni yapi kwa rais akitarajia kwamba hili atakuwa akizungumza na Wakenya kupitia pengine tu kwa bunge la kitaifa? Kwa majina yangu naitwa John Twege na mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kitu ya kwanza nitaambia president, sisi kama vijana wadogo tuko na shida mingi sana. Sasa ukienda kwa kaunti zote iko Kamagira. Na tukiangalia kwa serikali yako, kitu ya kwanza saa hii tunasikia Januari ni kulipa school fees. Sasa tunasiduo vijana wenye tuko nao wataenda wapi? Na wewe ulituahidi ukatuambia kitu ya kwanza wewe ni serikali ya hasra. Sasa hii serikali si ya bottom up. Si tunaona maneno inatoka chini inaenda juu. Tukiangalia kama vitu zote saa hii kwa supermarket, vitu zote ni bei kali. Ukikuja kwa mafuta ni bei kali. Ukikuja kila kitu yote saa hii imepanda. Kwa leo tunataka bwana president, ukienda kwa hiyo kusoma speech yako, tunataka include vijana, ukuje include wa mama. Kama saa hii sisi tunajiomba kidogo. Saa hii ukiangalia kama Kenya mzima vijana hawana makazi. Saa hii ukiangalia nchi zote ama uangalie nchi zingine, hatuoni kama maneno yenye iko huku Kenya. Saa hii insecurity hakuna. Kitu yote ukifanyika Kenya unasikia ni vijana wanadunga watu visu, lakini ni watu wamekosa makazi. Ni hao tu. Tupate sauti nyingine pengine yako, na ningeomba uzungumze katika lugha ya Kikuyu. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie pengine unatarajia nini katika mazungumzo ya rais hii leo. Nini kinyo unatarajia kwamba rais pengine aguzie? Kwa Kikuyu. Njĩtagwo Ruth Muthoni Thoita na ndĩ mũikari wa gũkũ Naikuru. No ũndũ ũrĩa ndona mũthenya wa mũthĩ na ndaigua na gũtũ gwakwa ngĩhĩtũka nĩ ũndũ wa makia mũno. Nĩ kũigua atĩ wate kĩbandĩ nĩ ciringi 2,000. Ũkarigwo ici 2,000 rĩ nĩ mũtu ũkũgũra ĩ, kana nĩ matharũ ũkũgũra ĩ, kana nĩ maguta ma kũrĩa ũkũgũra ĩ. Ũndũ ũcio wa makia mũno. Niĩ ũrĩa ndingĩra nyũmba ya Gĩkũyũ rĩ, haha tũrerirwo nĩ tũgũthiĩ igũrũ. Rĩu igũrũ nĩ rĩarie tondũ rĩrĩ, ũgĩkorwo cinya kĩbandĩ nĩ ciringi 2,000 rĩ, na weka mathabu maku ona 2,000 irathiĩ ikagũra supermarket indo 2. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ Kenya tũrĩ, kana nĩ London tũrĩ, kana tũgũthiĩ nakũ. Rĩu nyũmba ya Gĩkũyũ haha rĩ, nĩ mũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai, mũhoe Ngai, o mwetereire igũrũ rĩrĩa rĩkwaria tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ũndũ ngwĩra Rais President Ruto na Rigathĩ Gachagua, hĩndĩ ĩrĩa mwahoyaga kura gũkũ mũkĩra wa Njikũ, nĩ mũkũmũnjari na mũtũro wake. Rĩu bottom up nĩ kuga atĩ mũndũ ariumaga thĩ athiĩ akĩoekaga wega. No rĩu nyona tarĩ mĩnyonyo, tuoetwo mĩnyonyo, rĩu ciongoire na thĩ, magũrũ mena igũrũ. Rĩu wa Njikũ rĩ, athiĩ harĩa supermarket rĩ, ngiri ĩragũra cukari 100 macio. Na hĩndĩ ya mũriũ wa Kenyatta rĩ, aratigire cukari 220. Rĩu wa Njikũ ndaranyua cukari, aranyua ndubia. Na rĩo iria rĩ, kiro nĩ 100. Na ndangĩhota kũgũra kiro 100. Rĩu aranyua turungi, ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ cukari, ũtarĩ macani, ũtarĩ atĩa. Rĩu nguga atĩrĩ wana Kenya, tũtirĩ handũ hega. Niĩ ndĩrona ciranĩro ciranĩirwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, harĩa iratũtwara Kanani. Twacokio Misiri, hĩndĩ twarĩaga waru cia white itarĩ maguta. Twacokio Misiri, rĩrĩa twarĩaga mbembe tarĩ mboco, ma nĩ tũcokete. Ngari ici nĩ ndĩraciguĩra tha. Ta rĩu kuma haha gũthiĩ Lanet nĩ ciringi 100. Na kũrĩ marauga 80. Na wathiĩ kũnegena ũkerwo out nĩ nja. Ũgakiuga kaba out nĩ nja, ũthiĩ magũrũ. Wathiĩ gwa tukutuku no thĩna, kwa mũithikiri, tondũ andũ nĩmagĩkuagwo na mĩithikiri, gũkũ no thĩna. Rĩu nguga atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ haha ndikuona ta mwethire handũ hega, na no mwerirwo nĩ mũriũ wa Kenyatta. Niĩ hatirĩ bata wa gũte ngĩmũhenia, ndamwĩra ũhoro wa ma. Mũriũ wa Kenyatta, mũriũ wa Kenyatta arĩ mũthamaki, arĩ mũndũ wendete Ngai, arĩ mũndũ wendete all the tribes, tondũ kinya rĩu kabira kabira nĩtaigayũkanĩte. Arĩ mwĩtigĩri Ngai, akĩenda mũndũ wa thĩ, akĩenda mũndũ wa igũrũ. Na mwerirwo dynasty rĩ, atĩ cinũke mũciĩ. Na kuma tene mũthĩni rĩ, arĩ o kuo. Na gĩtonga kĩarĩ o kuo. No gĩtonga nĩ kĩheaga mũthĩni wĩra, agathiĩ akarĩma mboga akamũrĩha. Rĩu ũtũũro ũcio ũrarĩ minimum, ũigananĩtio wega. Hapa sio mahali pazuri. Endeni miguuni ya Bwana, muririe Mungu. Na mjue wakati ya Firaoni, Mungu alisikia kilio ya wana Kenya. Hii ni wakati ya kulilia Mwenyezi Mungu. Hamuna baba yenu, hamuna mama yenu. Sasa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nipate sauti nyingine. Wewe kama mfanyabiashara, pengine unatarajia nini katika mazungumzo ya rais hii leo, aseme nini? Kwa majina naitwa Lilian Adhiambo, na hii maneno hii ya mafuta hata imenishangaisha. Juu kama hapa watu wa Uganda wanakuja Kenya kuchukua mafuta, Tanzania wanakuja hapa Kenya kuchukua mafuta. Kwa nini Kenya mafuta ikuwe bei kali? Hata tunashangaa na maneno ya president wetu. Tunashangaa kabisa. Mafuta inaenda kupanda mpaka 500 na mafuta ilikuwa 150, 110, 150, 120. Kwa nini hivyo? Tafadhali Ruto, sisi kama wananchi tunakulilia. Angalia Wakenya vizuri, ama unataka tupige nduru? Angalia Wakenya vizuri, hata sukari sasa mtu hawezi kunywa maziwa. Angalia Wakenya, sasa watu watafea kutoka hapa mpaka Kisumu ni 1000. Disemba itafika 2000. Tafadhali Ruto, sasa siwezi enda nyumbani kuona mama. Tunakulilia kama Wakenya, angalia Wakenya tafadhali. Tupate sauti nyingine, pengine ukiwa mwisho wewe, tuambie wewe sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima. Unatarajia nini rais azungumze hii leo? Kwa majina naitwa Selin na mimi ni mfanyabiashara wa hapa Top Market. Kile ambacho ningeweza kusema ama ningeweza kuambia president wetu ni ya kwamba, kwa kusema ukweli, wakati ulikuja mashinani kutafuta kura, sio zile vitu ambazo uliongea, si zile vitu ambazo unafanya kwa sasa. Kwa sababu hata sisi wenyewe kama wananchi tunastuka sana. Kuna wakati ulisema ya kwamba umetenga bilioni 50. Sasa tulishindwa hii pesa bilioni 50 ambaye ulitenga kwa sababu ya vijana. Uliwatengea wafanye nini? Uliwatengea ya kwamba wapate kutembea kwa barabara bila makazi, bila chochote. Jambo la kwanza ambayo ningeambia president wetu, vijana wetu hawana kazi. Vijana wetu hawana hata hiyo ajira ambayo anasema. Kabla hata hajabomoa hizo manyumba ambayo anasema ya kwamba anataka kujenga, angetafutia vijana wetu hata vibarua. Kwa sababu wakati wa Uhuru akiwa kwa kiti, watoto walikuwa wanapata vibarua hizi za mashinani. Kibarua kazi kwa vijana watoto walikuwa unapata. Unapata mtoto amekaa siku 2 hajakula, akienda kwa jirani akule mboga, yeye ni mwizi, ni mtu mwenye anafaa kuchomwa. Jambo la tatu ambayo ningeambia president wetu, je, wakati uko huko, umeshakuja huku mashinani, ama kazi yako ni kuzunguka tu na mandego ukienda usiku na mchana, lakini haujui wananchi yako wanalilia nini? Mafuta ilipopanda 180 kwa kiti ya President Uhuru, uliongea na ukasema ya kwamba haifai, inatakana ikue hata 100. Sasa kwa hii kwa kiti yako, mbona inaelekea kufika shilingi 400? Tunashangaa kwa sababu gani? Sasa tunakuombea. Ni sisi wenyewe ndio tuliimba tukisema ya kwamba okera tene, tukisema ya kwamba tumefika mwisho. Sasa tunasema ya kwamba upate kutusikiza vile tulikuimbia usiku na mchana, tukisema ya kwamba watu waamuke asubuhi, watu wengine wataenda kulilea upande fulani. Sasa tunasema ya kwamba hebu tuone hata huruma, hata kahuruma tu ya kusema ya kwamba hawa wananchi walipanga laini na wakakupigia kura. Amen. Tupate sauti ya mwisho, pengine wewe kama mtu wa Nakuru hapa hivi, tuambie sauti yako ni ipi kuhusiana na swala nzima la unatarajia nini pengine katika mazungumzo ya rais hii leo? Hama rĩtwa rĩtagwo Ngugi wa Kamau ka Ndariathi. Niĩ andũ a Nakuru nĩ tũmakĩte mũno nĩ kuona ũrĩa maguta matuongereire magathiĩ igũrũ, na ũrĩa twaugire o ta tene tũkiuga tũkĩre tũcagũre Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩmũcagũra na twacoka twathiĩ raundi ĩno ya kerĩ twanengera Ruto kura citũ. Ithuĩ tũkuga andũ a Nakuru mabiũ biũ o ta ũrĩa tũgũkwĩra o ta president witũ, andũ a Nakuru nĩ tũmĩrĩte biũ nĩ tondũ tũtirona mawĩra, nĩ tondũ wa mbeca nĩtwagĩte. Na niĩ ta hakwa ũrĩa ndĩraruta wĩra wa gũkua kamũrigo ngatwara harĩa hangĩ, ngatwara mũthii ngari-inĩ, aranjĩra niĩ ndirahota kũrĩha nginya mbeca ici nĩ tondũ mbeca ci igũrũ. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta Uhuru mũndũ ũgwĩtwo Ruto, ta maka nĩ tũromĩra na mama biũ nĩ tũromĩra, na ũrĩa waugire tũke tũgũcagũre nĩ tũromĩra. Na ithuĩ ta a Kenya, bũrũri witũ wa Kenya, na twendete bũrũri witũ wa Kenya, no ngĩenda gũcoka handũ ũririkane rwĩmbo rwa taifa rũgweta Ngai ririkana bũrũri witũ nĩ watũnina. Thank you. Sauti yako ukiwa mwisho kwa dakika moja au sekunde za kuhesabu, unatarajia nini katika mazungumzo ya rais hii leo akihutubia taifa? Ya, mimi upande wangu naitwa Douglas Wasike. Sioni kitu cha maana ambacho rais anaenda kukiongelelea, kwa maana imekuwa tu ni vivyo hivyo akitueleza kwamba ataenda kushusha, kuna 50 billion ila ametenga kando, sijui ya kusaidia mama mboga, kusaidia watu ya bodaboda. But we are not going to see any changes. Mambo yatazidi tu kuwa hivyo hivyo, lakini it's now my advice to the His Excellency the President of the Republic of Kenya. Tafadhali sikiza vilio vya wamama, sikiza vilio vya vijana, sikiza vilio mpaka za wazee. Ndizi kama hii tulikuwa tunanunua 2 shillings kitambo wakati ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Saa hizi hii ndizi ni shilingi 20, ndizi moja. Hii maisha tunaenda wapi? Please consider watu wako wasije wakakufa. Asante. Haya basi, mliomwasikia wote hao wakiwa na sauti, pengine tuseme kwamba wote kwa sauti moja wakisema kwamba gharama maisha si gharama tena, imekuwa niseme tu kwamba ngumu kwa wakazi au Wakenya kujimudu katika siku zao za shughuli zao za kila siku. Lakini taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia baadaye, pengine atakapokuwa akizungumza kiongozi wa taifa hili Mheshimiwa Rais, pengine nini atasema, na vile vile pia tutaona iwapo matarajio yao yameangaziwa au vipi. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Gathoni, mimi Evans Asiba. Sana bwana Esiba. Na riu tugicoka guku studio, commissioner ni waigua aikari a kuria kaunti ya Nakuru mena marakara no marenda mwihoko. Hihi muthenya wa umuthi ni ihinda riega kuri president guthie na mbere kwendia mwihoko? No gukorwo ari ihinda riega muno tondu niwe unifying factor, niwe actually niwe symbol ya unity ya Kenya. Na State of the Nation Address ni yaragia ũhoro wa unity of Kenyans. Koguo hihi akiaria ũhoro wa ũrũmwe wa Kenya rĩ, no ahote hihi kũhe a Kenyans hope atĩ maũndũ marĩa areka kwa ihinda rĩrĩ nĩ magũcoka ma transform, hihi makorwo nĩmo magũteithia mũingĩ, tondũ kuoya kwa magoti, magoti moyagwo nigetha kũgĩe na development, na hihi angĩhota kũiguithia Kenyans atĩ magoti marĩa aroya nĩ makũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Kenyans nĩ makũ benefit finally, hihi Kenyans no manjie kuona ta he mwĩhoko at the end of the tunnel. No mwĩhoko ũyũ ndwendetio mũno, mwĩhoko ũyũ nĩwendetio handũ ũnogie mũkenya. Rĩu thĩna Gathoni nĩ atĩrĩrĩ, Kenyans marenda mwĩhoko, mwĩhoko ũyũ no ũkire na njĩra ya maheni, tondu gutiri undu ungituika ati ta riu maguta ni makugwa. Ndirona EPRA ri ni ngiguithitie angikorwo ni kwambata irambata ri, we ni uraiguire CS wa Energy uria araugire arona magithi 300. Ucio ni cabinet secretary aramwira ati arathomire handu. Ungiuga mundu arathomire handu, in other words aramwira atiriri maguta maya no guthi na mbere na gwika atia, mwiharirie maguta ni makwambata. Hiyo ura president angika ri ni age gwika ta cabinet secretaries amwe ake, tondu ni twanaigua cabinet secretaries amwe makira andu thii mwenje ithima, you know, kana murenda twike atia tumuthaithe kana twike atia. Riu kuu ni guteithia andu mwihoko. No agikorwo no ahe andu mwihoko, Kenyans nao makorwo metereire tu makirwo uria marikirwo, tumetenga tumefanya nigetha magie na mwihoko uriku. No ndikwenda kuhitha Kenyans Gathoni, kwi hindi ya campaign na kwi hindi ya reality, campaign ni ciathirire na andu magithurana. Maundu maria maragio hindi ya campaign ni ndaneka uteti ni njui, gutiri kindu utangirira muikia wa kura ukienda kura iyo. No reality ni ati ona guikiria kura iyo maundu maria uramwiraga ni ugwika matiikikaga, tondu kaingi ni hakoragwo hatukanitio, you know, campaigns ni art, ni art. No ukiranira ni ukoragwo ukimenya uyu wahota gukaga gukinyanira. Of course ni ukoragwo ukimenya uyu wahota kwaga gukinyanira, tondu maundu maria mamureranira ni very unpractical. No nake muikia wa kura hindi iyo akoragwo agikorora ta mundu wa mbere wa kumuhe mwihoko, no muno makiria wa keri ri wa kumunengera kanyamu. Koguo na kura iyo ni kwendio ikaga atia yendagio. Riu ndirauga atiriri, nie reke Kenyans riu mamenye kura yao ni kuga atia, na mathikagiriria ateti riria maroka kumenderia mwihoko, na mamenyage ati biũ biũ kwĩ maũndũ practical na kwĩ maũndũ matarĩ practical. Na nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ Gathoni, Kenyans nĩ matige gweterera rĩu atĩ tondũ kwĩna State of the Nation Address, atĩ harĩ ũndũ ĩgũka ĩ address mathĩna mao kũgwagwa. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ acio ũrĩa wothe maria rĩ, mararia ũhoro wa maũndũ matatũ mana Gathoni. Mararia ũhoro wa mbere, mararia ũhoro wa cost of living. Nĩ ũraigua mũndũ akiuga irigũ rĩrĩ tũragũraga ciringi 2, rĩu tũragũra ciringi 20. Koguo mararia ũhoro wa cost of living makĩenda ĩgũagũe. Mararia ũhoro wa fuel prices, maguta. Ũraigua mũtumia hau akiuga atĩ gũthira neti nĩ ciringi 80 na ciringi 100, na nĩ marerwo mathi magũrũ, na akauga ona bodaboda rĩu itirakua. Mararia ũhoro wa employment ya ciana ciao, makauga atĩ ciana nĩ icokerio ajira ona ongorwo nĩ kazi mitaani. Na nĩ mũĩ kazi mitaani nĩ yaninirwo, na nĩ mũĩ employment, President Ruto nĩ eranĩire atĩ nĩ egũthondeka mawĩra maigana ũna. Niĩ ndĩreciria ta athiĩ mbunge ũmũthĩ ta kuga tũthondekete mawĩra 100,000, ndirona atĩ ĩyo arĩ yo wango ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere, tondũ hatirĩ na reality handũ hau, tondũ andũ mandĩkĩtwo nĩ magũkĩmenya nĩ andĩke. Koguo rĩ, ona akĩheanaga hope rĩ, niĩ ndĩrona President Ruto agĩthiĩ mbunge gũthaitha Kenyans kana kũmathathaia, tondũ wa rĩrĩ, Gathoni, twĩ 2023, gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ 2027. Koguo gaka ti kahinda ga kũheana lofty ideas kana ga gũbacĩrĩra andũ atĩ tondũ wa kura. Aca, ĩno nĩ reality, nĩ bũrũri aratwarithia na mbere, nĩ arabatara mbeca ici, tondũ ona iria aroya itiraigana, ena mathirĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Bũrũri ũyũ ũngĩ default ta rĩu birioni icio 300 wage kũrĩha, tũngĩkorwo rĩu twĩna crisis. Ena andũ arathikĩrĩria magwĩtwo International Monetary Fund na World Bank, na nĩo maheanaga mbia, na nĩmo maramwĩra no nginya woe mbeca cigana ũna nĩgetha na ithuĩ tũhote gũgũbacĩrĩra mwena ũyũ. Koguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩ compromise maũndũ marĩa areka rĩu atĩ nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Wanjikũ rĩ, Wanjikũ agabatarĩkana harĩa 2025, 2026, no kwa ihinda rĩrĩ rĩa 2023, 2024, Wanjikũ ndaka expect atĩ tha. Bũrũri ndũtwarithagio na mbere na tha, bũrũri ũtwarithagio na mbere na magoti, na magoti mau nĩmo maroywo nĩ thirikari ĩrĩa mwathurire. Leadership rĩmwe nĩ ithiaga ĩgeka kĩũndũ ta kĩu, ta rĩu kĩrĩa subsidies, nĩwona subsidies ĩgakuconia andũ. Rĩu kwĩna universal health care. Universal health care ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũ take care ya ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, nake ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnini rĩ, nĩwe ũrarutĩra ũrĩa ũtarĩ Ũrĩa ũtarĩ. kĩndũ. Na to universal health care ararutĩra maũndũ maingĩ hamwe. No igo mũtumia akĩaria ũhoro wa kĩbandĩ, ID, ID yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ free, tondũ nĩ a national identity. In fact, nĩ obligation ya thirikari kũregister citizens ayo na kũmanengera identification nĩgetha for ease of administration ya thirikari ĩyo. Rĩu no igua nĩ yagĩa na cost. Kaingĩ andũ arĩa mathiaga kuoya ID matikoragwo nginya me wĩra, tondũ nĩ mũndũ wa turn 18. Ũngĩgĩcoka ũte kĩbandĩ kĩu na nĩ ciũraga rĩ, 2,000 rĩu ningĩ ndũgũgĩciona, tondũ ũgũkĩruta kũ? Koguo rĩ, maũndũ marĩa marario ũmũthĩ mbunge, state of the national address, nĩ maũndũ marĩa me katiba-inĩ, na ndĩrenda gũcokera ũguo tondũ ona no agere ruti ĩyo, ona korwo nĩ ningĩgera ruti ĩyo, ruti ĩrĩa itagũthiĩ kũhutania na cost of living, tondũ categorically ta rĩu dialogue, nĩ mwĩ bipartisan dialogue ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Ichung'wa, already nĩ maugĩte matingĩhota ku address the cost of living. In fact, cost of living ĩkoretwo ĩ a contentious issue harĩ dialogue committee. Na Nĩkĩ? Tondũ ndereti ĩyo nĩ ndaihu ĩyo mũno mũno ya thogora wa mũtũrĩre, commissioner, reke twambe tũikĩrie o hanini, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Mwĩroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera ndereti, tũgĩthiĩ na mbere gũthathaũra maũndũ matiganĩte, tukĩrĩgĩrĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto mĩaraho ya ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini, no nĩ tũracokereria. Huku akaongea na mkubwa ndo nini, tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana, alafu alikuwa anakaa mbaridi mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo ni tukapewa nini, ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI, DCI Juliet, tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja. Sasa tukafanya samples, hata si tulichukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Saa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Habari, Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante Viusasa? sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje, Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Kafa, nekafa mwana wa Ngai, nekafa, nekafa mwana wa Ngai, aune. Kwĩgwatĩra rũgambi rũu hihinya star 811 star 382 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Sanju, ndĩrenda mũnjĩtĩkie ngũtwara purati cia pool na nĩ ngũmũhikia, aciari nĩ megũkena. Angĩkorwo ng'ombe ĩno nĩ ũrona sande ndũrĩhotaga kũmĩtuĩra rĩ, kaba ũkaumaga nayo ũkamĩohora ũgathiĩ nayo kanitha ũkamĩoha hau ĩrĩage nyeki. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata, marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Next on Shamba la Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face, say it to my face. But you know I don't have any land to sell. The cops at the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Rĩu nĩwagĩire nginya attitude, wĩna attitude nginya cia slay queen. I'm sorry, kana ihu narĩo? Oh, pole, mwana waku ndarenda wa Njoroge. Yes, leo nakula nyama choma leo. Na mnajua nini? Napikiwa na my single brother. Angĩkorwo ng'ombe ĩno nĩ ũrona sande ndũrĩhotaga kũmĩtuĩra rĩ, kaba ũkaumaga nayo ũkamĩohora ũgathiĩ nayo kanitha ũkamĩoha hau ĩrĩage nyeki ĩkũnja. Kenya juima baritage thongorino mbere ũkaga kumuthinga gũthaithare kĩa washuka washuka nĩ ndari yakwa re kĩa washuka washuka nĩ ndari. Inoro FM, Mugi nĩ mũtare. Na Njoroge maumire. Otherwise ko nĩ ithuĩ twaumire kũu rĩu ndeto ici nĩ cingĩaumire na niĩ ndingĩendire ciumire ũcio mathe gũkũ. Ici nĩ wamenya nĩ mistake. Ni ndiramenya nĩ atĩa ndĩreciragia. Nĩ magerio. Magerio. Nĩ magerio. Nĩ inyuĩ rĩu mwĩkaga maũndũ mothe, nĩ inyuĩ mũtũheaga riboti. Andũ a marendio na ma TV. Yaani ona mũtingĩona tarĩ kwaria ndĩraria haha. Kaĩ nako karimũ kohĩgai. Kwĩ maũndũ maingĩ ona ningĩbatara. Hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoĩ? Nguonaga ngoro yakwa ĩgacanjamũka mũno. We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ. Cũcũ anyendete mũno. So where is Zula? Kĩũrenda. Wendo naguo nĩ mũritũ. I don't you dare touch me. Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. Nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro. Funga hii nyumba. Tũgũthiĩ kũ? I don't care. Mapesa. Ithaga rĩene. Tũtihanagĩra narua. Tũtirekagĩra narua. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Kaba wikana. Nĩ TBT kana nĩ gospel. Ona cia mayeng na mamorio cieho. Makadbase wangu ni ma.com. Kam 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 sirore. Wendete rũrĩkũ? Wĩgangaro live. Nĩ DJ Smiles on the decks. Tũgĩcanjamũrwo nĩ Nyambura wa Kabui. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndũngĩrica. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na ririkana no tũgũthiĩ tũgĩcokaga matũra-inĩ gũkorwo tũkĩoya woni waku we mũkenya. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũnyitanĩre na Boni wa Thuku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo John Wanyama. Crispin Otieno kuma kũrĩa kaunti ya Kisii onake no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake o ũndũ ũmwe na Harun Njoroge wa Maina na Masiwadia wa Mũrĩithi me kũrĩa bunge. Acio othe nĩo megũkorwo makĩimbaimbĩrĩria ndereti itũ. Twĩ gũkũ studio twĩna commissioner wa IPOA JM Waiganjo ũrĩa ngũtarĩirie no wakiri na no mũteti. Commissioner, nĩ watũtarĩria atĩ ndereti ĩno nĩ rũtha president kana nĩ wĩigĩrĩrĩki wa president ũrĩa ahetwo nĩ katiba gũkorwo agĩũka kwarĩria Akenya na kũroneka kiria Akenya marerĩgĩrĩra na kiria president agĩrĩirwo gũkorwo agĩũka gũkorwo akĩaria ta itaratwarana. Hihi ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩ kĩna bata mũno, nĩ ndereti ĩno ĩ kana nĩ maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩgĩtumũra thutha-inĩ ũcio? Wa mbere Gathoni nĩ ma expectation ya Kenyans ti ũrĩa anticipatĩtwo katiba-inĩ. No ngorwo katiba yugĩte specifically ti president aroka kwarĩrĩria state of the nation, arĩrĩria ũhoro wa values and principles na good governance na international obligations, ndĩmũgirĩtie arie maũndũ mangĩ. Koguo president confined na maũndũ mau tu. Mau no mwerekero ũrĩa ahetwo nĩ katiba. No president no address maũndũ o marĩa angĩenda kũ address kũringana na ũrĩa bũrũri ũikaire na kana ongorwo nĩ arenda kwarevĩtĩra andũ moritũ marĩa menamo. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ Gathoni, ndũĩ president no mwanasiasa no rĩu aroka ta a uniting symbol. No menye siasa nĩ ithakagwo na mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu wahota gũkora magoti mamwe marĩa ta rĩu maya very latest, ta rĩu ũyũ wa immigration, wahota gũkora hihi wĩkĩrĩtwo hau nĩgetha president oke au reverse nĩgetha a score points, you know, that is possible. Ũteti nĩ ũthiaga ũguo nĩgetha harehwo kaũndũ nĩgetha oka rĩ, tondũ andũ nĩ atindĩke mũno nĩ magoti, agĩe kaũndũ ga kũmaikĩria, agĩe kaũndũ ga kũmaikĩria hihi eherie. Na ũngĩrora mũno ũhoro ũcio wa immigration, ta rĩu ũngĩrora ũcio wa immigration mũno nĩ ũturĩte andũ mũno. First of all ũcio wa national ID ũcio, tondũ ndirona mbeca iria thirikari ĩra expect kũrogota kuma gwĩ ciana, ĩ tondũ icio nĩ ciana ikĩoya ID. Koguo rĩ no tũtanye hihi by expectation atĩ no athiĩ reverse Some of maũndũ marĩa hihi merĩtwo kana KRA yugĩte gwĩka, no athi hihi address ũhoro ta rĩu ũyũ ũrona airports citũ, andũ magĩkinya ũhingũranagĩrio suitcase ĩitagwo thĩ, na ona maita nguo icio kana whatever maita thĩ, makaga nginya kĩndũ mangĩ tax ũndũ-inĩ ũcio. Koguo rĩ, nĩ ndĩreciria president no oke hihi na mitigating factors, tigetha amitigĩtĩre Kenyans, nĩgetha amitigĩtĩre thirikari yake, tondũ thirikari yake nĩyo ĩna usukani, nĩyo ĩrathana, na nĩyo andũ maranegenio nĩyo mũno. Koguo emotions iria irauma na thĩ nĩ nyingĩ, andũ nĩ arakaru, no bado ndireciria ta president angĩragaregeria kamba, tondũ ndirona kũrĩa kũngĩ akũruta mbeca. Ndĩreciria ũhoro wa national debt, na no nginya address ũhoro wa national debt. Akĩaria ũhoro wa national debt, ndagũkorwo akĩaria ũhoro wa national debt nĩgetha ere Kenya mũrĩhe less. Akwĩra Kenya tũnyitanyitie kĩhĩ, tũnyitanyitie mĩthiũri, tũnyitanyitie mĩcibi, nĩgetha thirikari yoe igoti rĩiganu, nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Angĩkorwo ambunge o enyewe nĩ mamũkinyĩirie maũndũ na makamwĩra ĩhĩ ground ti njega, ona nĩ tũtuĩkĩte very unpopular, ona tũtirahota kũinũka, tũgũithagũithĩrie maguta, tũgũithagũithĩrie ĩ maũndũ mamwe arĩa mambunge mamwĩrĩte, no president agakorwo e categorical, akamwĩra ti thirikari yakwa ĩrongerera maguta, nĩ international forces iratũma maguta meke atĩa? Tareke commissioner tuigue kana aikari a kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩ marataũkwo nĩ maũndũ macio, kana o mwĩhoko wao, kana nĩ maũndũ marĩkũ merĩgĩrĩire. Tũnyitanĩre na Boni wa Thuku kuma kũu kaunti ya Kirinyaga. Boni, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho, Gathoni. O toguo akĩrĩkia gũtarĩria, nĩ ma twĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na twĩ thoko-inĩ ya Kutus, kũrĩa aikari makoretwo mena matanya manene megiĩ ũrĩa president egũkorwo akĩarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na mena matanya mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ maingĩ, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao matũtarĩrie, matwĩre president akĩarĩria mbunge mũthenya wa ũmũthĩ matanyĩte atĩa na nĩkĩ makoretwo magũkorwo magĩeterera. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre ũmũthĩ nĩguo president ararĩria mbunge, mũtanyĩte kĩna kana mũrenda akorwo agĩka atĩa mĩario-inĩ yake? Thank you. Njĩtagwo Danieli Mũgo wa Gacũ, na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kĩrĩnyaga na mũikari wa Kĩrĩnyaga. Na rĩu tondũ ũrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri ũrĩa twendete, ũrĩa twathurire, tũkĩmũinĩra, tũkiuga ngemi nĩ tondũ nĩ twaheo mũtongoria wĩtigĩrĩte Ngai, no rĩu hamwe na maũndũ macio mothe, maũndũ mokĩte magacenjia o rĩmwe ũrĩa tũtarĩ twĩrĩgĩrĩire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ agĩũka kwarĩria bũrũri, nĩ tũratanya narĩ ahota kũigua makaya maitũ, tondũ mwananchi kana thirikari ĩno tweragwo nĩ itũ, ithuĩ tũrĩ atwarithia a bikibiki, tũrĩ mboga, yani mũruti biathara ũrĩa wa kĩrathi kĩa thĩ. No rĩu mũruti ũcio wa wĩra wa kĩrathi kĩa thĩ nĩwe ũkĩte agakĩhinyĩrĩrĩka kinyagia ta gũkũ Kĩrĩnyaga. Ũngĩoya statistics, gĩkĩ nĩkĩo gũkũ nĩguo gũtongoretie andũ kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũmahinyĩrĩirie. Koguo ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ president, nĩ tondũ atwĩre ithuĩ tũrĩ participants a thirikari ĩno, nĩma kaba angĩtũiguĩra tha, kaba angĩigua kĩrĩro gitũ, nĩ tondũ maũndũ ti mega. Ta rĩu ũndũ-inĩ wĩgiĩ maguta, tũraigua thoko cia na nja maguta nĩ magwĩte. Ũkĩigua Uganda maguta marĩ thĩ, Tanzania maguta marĩ thĩ, no woka gũkũ gwitũ Kenya ona no tũrigo nĩ chemistry ĩrĩkũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩguo maguta matuĩke mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo, na mabũrũri acio ũngĩma compare na ithuĩ, ithuĩ tũkoragwo tarĩ US kũrĩ o compared na kũrĩ o nao, no gũkũ nĩmo mara nĩmo marendio goro, na tũrĩgwo kinyagia thoko cia nja nĩ maguta hĩndĩ ĩrĩa mangĩgũa kinyagia mboga, ũrĩa athiaga thoko kũgũra mboga ta gũkũ Kutus, akagũra mboga, ekũgũra mboga ĩrĩ na thogora wa thĩ. Koguo ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ aigue kĩrĩro gitũ, na tondũ atwĩrire thirikari ĩno nĩ itũ hamwe nake, tafadhali, gũkũ ti kwega, maũndũ nĩ ti mega, maũndũ nĩ manyitanu, na andũ gũkũ nokuo marerĩa marenyua mũngũ. Koguo nĩ aigue ndũmĩrĩri itũ, nĩ aigue mbu itũ, na atongoria na arĩa twaheire kura na tũkĩmatũma mbunge mathi matwarĩrĩrie narĩ twahota gũkĩiguĩka. Tũtirona magĩka ũndũ, tũtirona magĩka ũndũ. Gacoki wa gĩtarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Central, mĩrĩ mĩingĩ gũkũ, mĩrĩ mĩingĩ gũkũ Mwea. Tafadhali twarĩrĩriai, ariai tũigue ona inyuĩ nĩ mũraria. Thank you so much. Reke tũnyitane na mũikari ũngĩ, tatwĩre we ũtanyĩte president yakwa agĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Njĩtagwo Zakaria, ndutaga wĩra wa ũkui na ũkinyanĩria. Ũhoro wĩgiĩ message ĩno twetereire kuma kũrĩ mũthamaki wa bũrũri, twĩna expectation nyingĩ mũno. Ta makĩria aikari a Central ya gĩkĩ Kĩrĩnyaga, na makĩria ngĩarĩrĩria ũhoro wa ũkui, statistics nĩ iroywo atĩ gũgatuĩka maguta matiranyuo ta ũrĩa maranyuagwo mbere nĩ tondũ wa thogora wa maguta. Niĩ ngwenda president wĩtĩkĩre tu gũtũgũithĩria thogora wa maguta, tondũ Ngai nĩ atũhete mbura ya kũigana, koguo nĩ tũrahanda na tũkona umithio wa magetha maitũ. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ maguta. Ria maguta ngoro citũ no cikene, na makĩria ũkĩgũithia maguta, nĩ tũkũhota gũthiĩ nginya thoko-inĩ citũ, tondũ ũkui nĩ ũritũhĩte mũno, wongereirwo maita merĩ ma ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na thii bado matironeka, tondũ marauga mabiacara-inĩ mao matirĩ marona umithio, koguo tuongerera thogora wa ũkui. Mwiroreri, tugagũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gathĩna kau ka mĩtambo, no tũgũkorwo tũgĩcokereria kwĩ Boni wa Thukũ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. No tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio, commissioner, gatagatĩ ka maũndũ marĩa president agĩrĩirwo kwarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, na angĩkorwo he kũndũ gũtũire kũgĩtwo nĩ mathĩna maya ma ũgitĩri nĩ kũndũ ta kaunti ya Lamu, nĩ tharĩkĩra cia itoi. Gĩcigo kĩa Rift Valley gĩtũire na maũndũ maya ma njũragano na ũici wa mahiũ. Hĩndĩ ĩrĩa president egũkorwo agĩũka kwarĩria a Kenya, aikari a kũu nĩ mekũigua ta he ũndũ marerwo kana kũrĩo nĩ mũtugo twĩragwo no tũtirĩ twateithĩka? Ũira wa magatho nĩ ona ũngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ mararia haha, andũ mararia o kwao ũrĩa gũthũkĩte na ũrĩa kũhana. Na nĩma terrorism nĩ issue bũrũri ũyũ wa Kenya, na president akĩarĩrĩria no nginya arie ũhoro wa national security. National security nĩ ta kuga interior, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ, na maũndũ ma mĩhaka itũ, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nja ya bũrũri witũ, mũno makĩria kũrĩa tũratũma thirikari kana thigari citũ ithiĩ ikarũgamĩrĩre. Andũ a kũndũ ta Lamu nĩ magũkorwo makĩ expect ũrĩa president akũ address issue ĩyo ya security, tondũ wa mbere ũririkane Lamu honekaga tarĩ terrorism, no waingaingĩra hanini ũkona tarĩ tribalism, tarĩ ethnic cleansing. Koguo ta rĩu Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ mwena wa Lamu gĩetereire ũguo kĩigue kana harĩ ũndũ agũka na kĩhonia. Na nĩkĩo ndĩratinda ngĩcokera haha atĩrĩrĩ, athikĩrĩria aitũ kĩrĩa metereire tikĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũ-addresswo nĩ president. No president address-inĩ yake ndagĩrĩirwo nĩ kũrimitwo maũndũ marĩa akuga. Koguo ona akĩheana ũhoro wa security, andũ amwe ta rĩu andũ a Kapendo nĩ makwenda kũmenya mũno, tondũ rĩu thukuru itirathiĩka nĩ ũndũ wa banditry. Andũ arĩa nao me mwena wa North Eastern, na Mandera na kũu kũngĩ, nĩ ũndũ wa itoi cia Al-Shabaab. No president no oke na uge as the chairman of the National Security Council, measures iria matekĩte. Ta rĩu no oke na atwĩre atĩ ona terrorism nĩ ngĩrĩ was kũrĩ ũrĩa ĩrĩ, tiga nĩ atĩ rũhonge rwake rwa intelligence nĩ rũrathiĩ na mbere na kũhithũria itoi cia Al-Shabaab na kũnyita na kweheria hihi nduthũki na maũndũ mangĩ mangĩhanĩka. Koguo rĩ, o ta ũrĩa nyanjirie na kuga rĩ, ndarĩ na ihinda ihũthũ mũno president agĩũka kwarĩria andũ arakaru, but at the same time bũrũri ndũcenjagio na mwaka ũmwe, tondũ no ahote kwĩmitigĩtĩra uge akoretwo wabici hihi kahinda ka hihi 14 months, hihi slightly above mwaka ũmwe, na no ahote kwĩra andũ atĩrĩrĩ, akĩmahe hope atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra, nĩ mikakati tũrarĩra o ũrĩa akoretwo akiuga, na bũrũri nĩ ũkuona maciaro, tondũ ũguo noguo akoretwo akiuga atĩ bũrũri nĩ ũkuona maciaro twathiĩ na mbere na kũruta wĩra na kujitegemea, bũrũri nĩ ũkuona maciaro. Koguo nĩ akwendia hope, no hope ĩyo, ti wega kũ mislead andũ atĩ aroka ta ũrĩa budget ĩthomagwo ũkaigua nĩ kĩna na kĩna nĩ kĩagũa. Ũguo gũtirĩ thiĩ na mbere. Koguo maũndũ ma security nĩ very sensitive na no nginya ma address. No ũmenye, Gathoni, security to ũyũ ndauga to interior na mĩhaka, irio nĩ national security issue, tondũ andũ mangĩhũta no amenya ona no kũgĩe na revolt. Koguo kĩndũ ta irio is a national security issue na security ya mũndũ. Nĩ ũiguaga ũrĩa andũ makoragwo atĩ you are wĩ secure tondũ wa mũndũ mũna. O ũguo noguo Kenyans mahana, security yao nĩ security. Twĩna security, twĩna food security, for example. Haya, security ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, twĩnayo. Ũhoro ta rĩu ũcio wa gũkorwo tũkĩhũnia tũrĩ ta bũrũri, ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũraura na mĩena ĩtiganĩte kwĩna irio, no kũngĩcoka kware thikũ cigana ũna irio iria ciĩ mĩgũnda cithũke, cicoke thutha wa mĩeri 3 ĩna ningĩ tũhũte. Thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha rĩu tũkorwo nĩ twĩiganĩtie, tondũ bũrũri nĩ ũraruta cia kũigana? Gathoni, twĩna thirikari 47 harĩ thirikari-inĩ ĩno ya Kenya, tondũ twĩna counties. Katiba nĩ devolvĩte functions iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ counties, na some of the functions ta ĩyo ya food security, agriculture is squarely in county governments. President haona no erute na raithi mũno kuga atĩrĩrĩ, thirikari yake nĩyo ya mbere gũkinyithia devolved fund harĩ county governments for the first time itacereirwo, tondũ ũguo nĩ gũthiĩte na mbere na ngwĩciria tũu nĩ tũtũ quick wins tũrĩa kuoya, acoke aikĩrie county governments mũrigo wa kũmera inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka demu nĩgetha kwaura mu control flooding, na nĩgetha mũgĩe na maĩ, water harvesting, nĩgetha kwara mũhote kũhũthĩra maĩ marĩkũ mau. Ere county governments ta ya Nyandarua, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka milk coolers, nĩgetha na ti ici cia private ta Brookside na KCC ĩyo ya thirikari, but cia counties, nĩgetha ta rĩu tondũ kwĩna iria rĩingĩ, handũ ha iria rĩanjie kũheo ngui kana gũitwo, tondũ ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere, andũ maraumĩria iria, ũgakora atĩ rori nĩ yathiĩ makarĩita, tondũ ũracoka narĩo rĩake na nĩ ũgũkama hwaĩ-inĩ. No rĩrĩa weka ũguo, county ĩngĩ nĩ kũhũtwo ĩrahũtwo. Koguo Gathoni rĩ, haha rĩ hena issue nginya ya county governments cioe responsibility yacio. Githĩ gũtirakĩrĩ na El Nino Fund? El Nino Fund ĩyo tũtiguĩte kũndũ ĩcokeirio national government. Koguo that fund yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ applywo ta rĩu hĩndĩ ya flooding, nĩgetha andũ acio mararara nja, ũngĩciria family 1000 ikĩrara nja na haha tũrarĩ riũa-inĩ. Koguo rĩ, na ndigwĩciria county governments ciĩna mikakati kana nĩ ciĩbangĩte wega ũrĩa cigũ cushion andũ ao thutha wa mbura ĩno kura. No nĩ ciaugĩte nĩ irongania mbeca na nĩ cigĩte keheri-inĩ. Ũguo nĩ ciugĩte, Gathoni, no ndĩna ma, tondũ already mbura nĩ ĩringĩte, na kũrĩa mbura ĩringĩte nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũrĩa guothe mangĩekĩrire gatasi cia kũhinga maĩ, rĩu tĩri wothe ũrakururio ũgatwarwo iria-inĩ. Ingĩaria ũhoro wa gwitũ Nyandarua, tuge kĩndũ ta Lake Olbolosat. Olbolosat ihũrĩte nĩ ũndũ wa silting ya tĩri ũrĩa wothe umaga na rũgongo ũgathiĩ ũgaitĩrĩrio kũu. Tũratũire na riũa, twĩna matinga, gũtirĩ ũndũ tũronire ũgĩkwo wa kweheria, hihi wa kũ divert maĩ kana gũtwara maĩ water pans-inĩ nĩgetha makorwo nĩ makũhũthĩka rũciũ. Koguo rĩ, ona national government ĩkĩ addressaga issues, ona president agĩũkaga ũmũthĩ kũheana state of the national address, ũririkane county governor wanyu wa hau nja, MCA wanyu hau, acio nĩo mena responsibility ya food security, nĩo mena responsibility ya ngirigaca, nĩo mena responsibility ya water pans, ũrĩa magũcokanĩrĩria maĩ, maũndũ mau mothe me devolved governments. Koguo national government ĩ haha igũrũ ĩngĩruta raithi mũno na kuga ithuĩ nĩ tũ devolvĩte fund to county governments kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kũringana na katiba. Secondary, ona nĩ tũneanĩte mbeca cia El Nino, mbeca icio ciothe ciĩ macinani, andũ acio me macinani nĩ meke ũrĩa magwĩka nake. Koguo rĩ, it's a shame. No nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na gap ĩyo atĩ thirikari nene no ĩikĩrie mũrigo thirikari cia county. Ciagĩrĩirwo nĩ kũruta Mũkenya wĩra. Tiwe wĩ ũgũtigwo hau. Ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra hamwe kũreciprocatana, na mũkenya ona agĩtigagwo hau. Ũririkane mũkenya athuraga, aikagia ballot ithathatũ, koguo anjagia na MCA wa hau haonja, nĩgetha ũcio nĩwe ũĩ water pan harĩa gwĩkĩrwo na harĩa bara ĩrathũkĩra, agacoka agoka gavana. Gavana nake nĩwe wĩna mbia cia county. Kuma gavana hena senator wa kũrora mbeca icio nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire, tũtanarũga rĩu tũkinyĩre president, the national symbol of the nation. Na nĩkĩo twagĩire na devolution. In fact, the state of the national address no nginya address devolved funds, devolution, participation of the people, kana public participation, tondũ ũguo nĩguo rĩu katiba ĩstructuretwo. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa president aroka kwarĩrĩria, atĩrĩrĩ, twĩna equality, twĩna equity, twĩnayo tondũ nĩ tũnengerete 47 governments kĩgĩna kĩao. Koguo rĩ, what is the state of our devolution? Tũkinyĩtie ha maũndũ ma devolution? Auge nĩ tũ devolvĩte functions, na function twaci devolve tũkarũmĩrĩria funding, koguo mbeca citũ ciĩkĩ ciĩ macinani. State of the security, ĩyo nĩ docket ya national government only, koguo ĩyo no ame address in totality. Koguo rĩ, ona gap ĩyo, Gathoni, tũrauga rĩ, it is still participation of the people, tondũ rĩrĩ, Kenya rĩ, it's a democracy, na democracy nĩ ta kuga every 5 years mũheagwo kanya nĩgetha mũthure the right leadership, nĩgetha the right leadership na mũtimĩthuraga blindly. Na nĩkĩo ndĩrauga o ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ona nĩ wega makĩria nĩgetha Kenyans manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, Mahingũke koguo rĩ, maitho. Ĩĩ, kai gũvoti arĩ kuga atĩa? Kai gũikia kura arĩ kuga atĩa? Gũkĩra tene nĩ kuga atĩa? Nĩ gũthoma manifesto. kũmĩ understand. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩũria President William Ruto ũrĩa areka yothe, agũkũribaa he manifesto. Na nĩ amĩtarĩirie. Na nĩ amĩtarĩirie wega, na nĩ acampaignire nayo, na mwamũthurire on the basis of that manifesto. Angĩkorwo manifesto ya president yaugire no more borrowing, tũkũ na domestic taxes, rĩu nĩkĩ kĩrakĩnegenia andũ? Angĩkorwo mwamũthurire nĩgetha atige kũbolo oe taxes, no icira ũciragwo na ũngĩ. Koguo rĩ, haha Kenyans no nginya rĩu manjie kũhingũka maitho, mamenye atĩ democracy yugĩte participation of the people. Niwe kura ĩyo yaku ũramĩikia nĩgetha ĩrute wĩra fulani, na angĩkorwo mũndũ ũrĩa wathurirwo, ngo gavana ũrĩa wathurirwo, wamũthurire nĩgetha athondeke bara cia kwanyu, nĩ weterere mĩaka igana, mĩaka 5 arĩkia, ongorwo ndũgũtuĩka satisfied, hĩndĩ ĩyo no ũcenjie thirikari ĩyo yake, wĩkĩre thirikari ĩngĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ Kenyans mamenye thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo nĩ thirikari legal, na thirikari ĩthurĩtwo nĩ andũ, na ĩgũtwarithia maũndũ mayo kũringana na manifesto ĩrĩa yatũmire ĩthurwo. Koguo rĩ, twĩna thirikari in place. Kenyans no tũnegene, no tuone kwĩna ũritũ mũingĩ, no tũmenye atĩ to Kenya kwĩna ũritũ. Ona gũtuĩka nĩ ndaigua andũ makiuga Uganda kana Tanzania maguta mena raithi gũkũ nĩkĩ na marokĩra gũkũ gwitũ, icio nĩ details, icio nĩ details. Reality nĩ atĩ nĩ bũrũri ũrakũra, na bũrũri ũgĩkũra nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Gathoni, niĩ ndirenda kwarĩrĩria tondũ ndirenda kũ mislead Kenyans, na ndirenda Kenyans atĩ niĩ kũmahe hope, ona ti ni mũkui wa hope, na ndirona harĩa igũrũ ta he hope ĩrauma ho. Harĩo hope ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ kũhũthĩra magoti mau nginya bũrũri ũcenjie kũringana na ũrĩa president arauga, na kũringana na ũrĩa thirikari ĩrĩa yathurirwo nĩ Kenyans ĩratwarithia maũndũ mayo na mbere. Na commissioner, bũrũri ũgĩkũraga nĩ tũkwamba tũikĩrie, no ririkana mwĩroreri no ũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ kũgerera mũtambo wa Facebook Gathoni Wanjihia, ona kana kwa Inoro TV. Ta rĩu nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Joseph Njũgũna arauga atĩ ciĩranĩro nĩcio nyingĩ no gũtirĩ maũndũ marahinga. Kũrĩ na mũndũ ũretwo Nick Prince we arauga hĩndĩ ya kambĩini marĩ maheni matheri. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrauga wĩtagwo Mũciri wa Kabu, arauga Akenya ti akenu, no mũkenya wa kawaida nĩwe ũrathiĩ na mbere na kwenderio mwĩhoko ũtarakinyanĩra. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe matũra-inĩ kũgerera andĩki aitũ a mohoro arĩa me matũra-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini, no nĩ tũracokereria. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki Mama. nini kabisa. Asante. Kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Akenya kũruta mawoni ngũrani mbere ya president arekereirie ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri. The Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County. And the governor accordingly continues to hold office. Bunge ya Senate kũhonokia gavana wa Meru Kawira Mwangaza gĩterenge-inĩ gĩa kũhagũrwo. Nyũmba ya ngoroba 5 gũtonyerera mwena wa Kabete rĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo. To nyũmba tũraka, amu nĩ mawĩra maratuĩka available to the Kenyan citizens. Na ayuthi a Ruiru gũkenerera mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ tabarĩra ya nyũmba 1000 cia thirikari. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu, sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie, uliendaje ukachambua magame? Juu hii yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea, then nikaenda league per league, nika distribute risk kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia, so nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience kiwa nimebakisha wiki kama moja, like 10 teams, ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi until siku ya mwisho. Sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Gotire na morata ta Jesu Gotire ona omwe ogehonia mberi. Gwikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku hihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Book your festive holiday Naview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ngatho cia mwanya mwiroreri uthiete na mbere na kwirorera tabarĩra ya mwanya tũgĩthaũthaũra maũndũ matiganĩte hamwe namo marĩa twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge. Na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna commissioner wa IPOA JM Waiganjo. Na commissioner, o mwaka president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri ĩno, hihi no hakinye handũ ĩhana tarĩ mũtugo oka kwaria tondu katiba nĩ ĩmwĩrĩte ũguo, no agakorwo ta rĩngĩ ona kĩrĩa arauga no kĩugĩte mwaka mũhĩtũku no kĩo gĩkaugwo mwaka tũrorete? Nĩ gũthiaga ũguo, Gathoni, tondũ wa mbere nĩ prescription ya katiba atĩ no nginya gũkorwo na state of the nation address once, at least once per year, na ĩgĩkwo kwĩna nĩ ũraigua article ingĩ cia katiba nĩ iroa kĩrĩa kwa address tiga 132 rĩu yugĩte ũhoro wa national values ya national values ya article 10 rĩ, na ĩno ĩngĩ ya international obligations rĩ, kũrĩ ĩno ĩngĩ ya national security, na nĩ njugire nĩwe chairman wa National Security Council, koguo no nginya agoka aka report on the state of the security. No president ndaconfinĩtwo atĩ no rita rĩmwe tu mwaka, no ete ĩngĩ. Ta rĩu tiga September last year ĩyo yarĩ ya kũhingũra mbunge, president angĩenda gwĩta both houses in a special sitting ena message ya kũdeliver, no ete. No every once per year nyamũ ici aroka kwa address no nginya ikorwo ciĩ it's a true state ya affairs cia bũrũri. Tũrauga nĩ an accountability platform nĩgetha ĩhe andũ kanya ga kũmũ-debate, tondũ maũndũ marĩa aroka kuga ũmũthĩ nĩ tũrauga nĩ magũcoka madebate. Na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, Gathoni, ta rĩu ũrĩa tũrathikĩrĩria andũ makiuga, mararia ũhoro wa ũrĩa o marenda marenda uge. Ũrĩa tũngĩrarora mũno nĩ atĩrĩrĩ, makuga atĩa aria, you see, tondũ nĩ agũka auge marauga ũrĩa mangĩenda auge. Oka aria rĩ, aroka kũheana scorecard, aroka kuga Kenya ĩha kwa ihinda rĩrĩ, twĩkĩte atĩa, tũmitĩte our international obligations na njĩra ĩrĩkũ, nĩ treaties irĩkũ tũcainĩte hihi iria twagĩrĩirwo nĩ gũsign between us na mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ interaction ĩrĩkũ ngoretwo nayo in my travels na bũrũri mabũrũri ma thĩ, nĩ tũrarĩ na Africa Climate Summit ĩrĩa ĩrekeirwo Kenya, ĩyo rĩu nĩ Goal nene muno yake nĩ ũkũ expect auge atĩ nĩ tũra host the climate summit na nĩ ndĩramũheire holiday mande hihi mũthĩ mũhande mĩtĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũcio maũndũ mau rĩ ti mũno magĩcokerwo State of the Nation Address next year. Nona koguo ndĩngĩkorwo atĩ ĩ carry forward no akorirwo mũtongoria ũcio wa bũrũri gũtikĩrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ andũ nĩ moĩ maũndũ mau mothe nĩ marathiĩ na mbere. Koguo report ĩno yake no nginya nĩ report well thought out, tondũ ndĩreciria atĩ President Ruto aroka tu atĩ nĩwe ũraikarire thĩ hwaĩ kana oke atĩ arandĩka ũrĩa gũka kwĩra andũ. Aca, ũyũ nĩ ũndũ mwĩcirie nĩ the cabinet office, nĩ ũndũ hihi discussed in cabinet, na nĩ ũndũ bureaucrats maikarĩte thĩ na makaũrora keenly na makamenya nĩ message ĩrĩkũ marenda bũrũri ũnyite, nĩ ndũmĩrĩri ĩhana atĩa marenda kwenderia bũrũri. No akorwo ta rĩngĩ kũringana na maũndũ marĩa athĩrĩirwo nĩ katiba arĩrĩrie, magakorwo nĩ maramũraihĩrĩria mũno na maũndũ marĩa marĩa mathĩ biũ marahinya mũkenya. Ta rĩu akĩarĩrĩria ũhoro wa ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte, harĩ mũkenya ũrĩa wathĩ biũ wa Kĩrĩnyaga hihi no arigwo rĩu hau niĩ ndateithĩka atĩa na maguta nĩ ciringi 200? Ũcio nĩ ũhoro wa magathoni. In fact, na nĩkĩo ndĩrauga nĩ president no mũteti, koguo ona akĩheana State of the Nation Address ndagwĩ straight jacket atĩ ũrĩa erĩtwo nĩ katiba oke arũgame hau auge acoke aume athiĩ. Wa mbere rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtararorwo nginya akuoya kahinda kaigana atĩa, angĩkorwo aramĩanjia thaa 8:30 ĩrĩrĩka thaa cigana, na nĩ maũndũ marĩkũ ekĩra emphasis, nĩ marĩkũ a emphasize mũno, nĩ marĩkũ auga thirikari yake ĩgwĩka in the short term, in the short term kwanja nĩ ũndũ wa cost of living. Tondũ angĩkorwo biũ biũ ena empathy na andũ, no nginya agerie hihi gũ structure kaũndũ ga kũhorahoreria ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ we ena intelligence na nĩ mwĩra ũrĩa Kenyans mareka. Koguo ti mũndũ atĩ wĩ out of touch with the people, nĩ mũndũ interactaga mũno na andũ, na koguo na ena intelligence reports, koguo nĩ oĩ meciria ma andũ na ũrĩa andũ marauga. Koguo eta president wa bũrũri na eta mũndũ ũrĩa ũrarehe bũrũri hamwe, no ende hihi gũthiĩ nja ya maũndũ marĩa State of the National Address ĩramwĩra address nĩgetha aume hanini. O ta ũrĩa ngugaga, hihi no arore magoti mamwe hihi ta marĩa mararehwo shortly, marĩa hihi ona matangĩ make any serious difference harĩ tax base ĩrĩa ara anticipate, no eherie. No by and large ngwĩciria tondũ nĩ mũteti, no akũgeria hihi kũiguithia andũ kana kwĩra andũ mamweterere kana mamũhe kanya ga gũthondeka thirikari yake na monie maũndũ nĩ makwagĩra. No ithuĩ rĩu tũkĩaria gũkũ no nginya twĩre andũ ona magĩetagĩrĩra ũhoro ũcio, the reality on the ground nĩ atĩ twĩna mathirĩ manene mũno, international debts, na no agũciarĩrĩria, na kwĩna economic crisis around the world. No ũguo tiguo mũikari wa Kĩrĩnyaga arenda. Mũikari wa Kĩrĩnyaga arenda maguta magwe nĩgetha thitima ĩgwe, nĩgetha mboga ciume raithi kana maũndũ ma mũthemba ũcio. Maũndũ mau, Gathoni, niĩ ndirona tondũ ti budget yathi gũthomwo na tũtirĩ national holiday atĩ ta ũrĩa tũthiaga Mashujaa Day tũkaria ũrĩa mũndũ akwaria kĩ ũguo. Ũyũ nĩ ũhoro ũgũcoka ũthiĩ mbunge no debate, na andũ arĩa makũ debate report ici nĩ inyuĩ wa njikũ. Na mũgũci debate atĩa? Mũgũci debate through andũ arĩa mwathurire, tondũ acio nĩo magũkorwo me parliament makiuga. Nĩkĩo ngugaga nĩ tũrore ũrĩa gũgũcoka kugwo kũringana na ũrĩa akuga. Nĩ tũra anticipate ũrĩa tũngĩenda uge, no kĩrĩa kĩho makĩria nĩ ũrĩa tũkuga thutha wa uga ũrĩa kuga. Ĩ tondũ ĩyo nĩyo ĩ inspireaga andũ, ĩkoragwo ĩ ya public participation, tondũ aria rĩ, ona inyuĩ nĩ mũkũheo kanya ga kũmũhold to account. Ta rĩu ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ araheana promises nyingĩ na itirakinyanĩra. Tũrauga ũguo tondũ nĩ twathikĩrĩirie promise irĩkũ icio. Koguo gaka nĩ kanya kega ga State of the Nation Address andũ mathikĩrĩrie nĩgetha mauge, oh, koguo watwĩra ndairĩ na harĩ ũndũ ũgũkorwo ũthiĩte na mbere, nĩgetha gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, makĩhold thirikari ya president to account, tondũ nĩ watwĩrire ũũ rĩ platform-inĩ ya bunge rĩ, wĩkĩte atĩa? Na nĩ tũgweterera tondũ na riboti ĩno yatwarwo bunge ya publicize na yanjia kũdebatwo rĩ, ĩdebatagwo nĩ mĩena yerĩ, nĩ minority na majority side, na opposition ĩgũkorwo ĩkĩmĩ critique. Koguo ndũgeterere, ona already nĩ wonete ambunge amwe a opposition makiuga ona gũtirĩ kĩndũ tũreterera haha, gũtwĩra atĩa, oka gũtũhenia rĩngĩ. Ici nĩ ũiguĩte ũguo. Nao ambunge arĩa masapotaga thirikari, arĩa me mwena wa majority, no nginya mame debate na lens ya kuga ĩhĩ thirikari ĩno nĩ ĩrageria tondũ Tũrorete ũũ no no. Koguo nĩ tũgweterera debate na ĩgũkorwo ĩ divided, ĩgũkorwo ĩ mĩena yerĩ, no kĩrĩa important nĩ ũrĩa president akuga kana ndũmĩrĩri ĩrĩa agũkorwo nayo na ũrĩa mũmbunge waku we na senator waku akwaria ũhoro wa riboti ĩyo, riboti ĩyo yacokio bunge for debate. No commissioner, ona tũgĩetagĩrĩra ũrĩa president ekuga na ũrauga ndũmĩrĩri ya president nĩ ya gũteithĩrĩria nĩgetha auga nĩ ngwĩka ũũ kana nĩ njagĩrĩirwo gwĩka ũũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamũria ciũria na nĩ ithuĩ andũ arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ ya bunge. No nĩ ũkũigua Kenya makiuga bunge ya ihinda rĩrĩ nĩ ta ĩikĩtio mũhuko, koguo nũ ũgũtwarĩrĩria? Wa mbere, Gathoni, ngwenda kuga atĩ o rĩrĩa president aingĩrire nĩ endire kwenda majority mũno, na rĩu ũrĩa gwathire na mbere na kĩama kĩa Jubilee na harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No wa kerĩ, gũtirĩ president ũtangĩenda majority bunge, tondũ policies igeragio bunge, na to policies ciũkaga nĩgetha gũthondekwo watho. Na ta rĩu nĩ ũkũririkana ũhoro wa Finance Act, korwo ndarĩ na majority bunge, Finance Act ĩyo ndĩngĩahĩtũkire. Na nĩ ũĩ divide ya majority na minority bunge ĩno ĩrarĩ very slight. Koguo ũrĩa ekire nĩ kuoya party ya opposition akĩmĩtua mwena wake wa majority. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ũcio no president ũrageria gwatha bũrũri, nĩ president ũrageria gũtindĩka mikakati yake through parliament, tondũ angĩkorwo tarĩ na majority kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo hang parliament. Koguo ona ũrĩa arenda kũhĩtũkia ndagwĩka atĩa, ndakũhĩtũkia. Nĩ igũrũ rĩa mũmbunge waku ũrĩa we wathurire, akorwo we nĩ warũgama na magũrũ make merĩ akwarĩrĩrie, kana akorwo we ndagũkwarĩrĩria. Ndakwĩra Gathoni, rĩrĩa kũrarĩ na parliamentary group meeting ĩkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa rĩu wĩ igũrũ, cost of living, cost ya thogora wa maguta gũthiĩ igũrũ, ona mbunge arĩa mararagia ona moka matireraga andũ nĩa, ona matireraga andĩki a mohoro. Ta rĩu ongorwo nĩ mũmbunge ũrauga ĩhĩ twamwĩra ona nona akauga na ndũkangwete nona. Koguo mũndũ ũcio rĩ, aitha arenda kũrĩra mĩena yerĩ, tondũ nĩ arenda kuonia Wanjikũ nĩ ndĩrakwarĩrĩirie, na mwena ũngĩ nĩ arenda president one ndaramũhũra. Koguo rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ quality ya leadership. Mũndũ ũrĩa wathurire ena quality cihana atĩa? Nĩ mũndũ ũngĩhota, nĩ mũndũ courageous, nĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama na magũrũ make merĩ ere president to the face maũndũ maya na maya nĩ marathiĩ na mbere. Koguo rĩ, gũtirĩ thirikari yũkaga ĩkahũrĩrwo rũhĩ, Gathoni. Ona rĩrĩa President Mwai Kibaki oire, euphoria ĩyo ndĩaikarire mũno. Yarĩ euphoria atĩ nĩ tweheria kĩ regime ĩratũikarĩire biũ, no euphoria ĩyo yokire ĩgĩcoka thĩ, andũ makĩanjia ningĩ kũnegena. Tũgĩũka second term ya President Kibaki, gũkĩrũo, gũgĩtuĩka nĩ a mismanage politics, nĩ oragithia andũ na nĩ atũma andũ aingĩ mũno aitũ maingatwo Rift Valley. President ũcio ũmũthĩ nĩwe tũrauga Kenya ona ndĩrĩ yagĩa na president mwega ta ũrĩkũ. President Uhuru oka rĩ, gũkĩgĩa na euphoric ĩngĩ ya Uhuruto, andũ ningĩ makĩanjia kũnegena, na matinegenagio tu nĩ presidency, Gathoni. Ona ũngĩgatuĩria Kenyans ũmũthĩ mathuranaga ũmũthĩ, ona wathuranĩra wondi MCA ũcio akinina mĩeri 6 anjagia gũikĩrio mahiga, ũyũ ona ndiũ twamũthurire nĩkĩ, ndareka ũndũ, ona nĩ tũkamũcenjia. Mũmbunge ũcio mũgĩũka gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ mugaga, ah, ũyũ nĩ tweherie ĩ, twĩkĩre ũngĩ nake arĩe arĩe. Ĩyo attitude nĩyo ĩratũma andũ marĩre ũmũthĩ, tondũ andũ matimenyaga atĩ leadership na campaigns ciĩ bata, na kũrora mũtongoria ũrĩa ũrathura gwĩ bata makĩria. Tũthuranaga tũherithie mũndũ. Exactly. Mũthuraga atĩ tweherie ũyũ twĩkĩre ũngĩ nake arĩe arĩe. Tũthuranaga tondũ ũyũ nĩ atũhe mbia, nĩ atũhe 500, niĩ ona ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩũrĩa he ũyũ wane rĩ, reke niĩ ndĩmũikĩrie, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrahoya kura. Attitude ĩyo towards leadership ĩyo nĩyo ĩrarĩa Kenyans ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩrauga it's a very good experience, tondũ niĩ ndirona handũ president ĩkĩte ũru. President ararutithia kura yake wĩra na manifesto yake. Korwo oire thirikari kĩa hinya ũmũthĩ ũyũ, ona andũ mangĩcoka mũtitũ, ongorwo nĩ ku yekirwo nĩ military, mangĩkorwo me justified, tondũ mathi kwĩjikomboa kutoka mũndũ hihi woya thirikari kĩa hinya. Ũyũ mokĩrire tene na kura ciao makĩmũthura, agĩcwo in mũthenya barigici. Athurirwo na manifesto, manifesto ĩyo nĩyo arageria gwĩka atĩa? Kũrutithia wĩra. Kũ-implement. Koguo andũ aitũ, tafadhali, mĩaka nĩ 5 yatigara ĩna, gwĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũgakorwo mũhĩgĩte makĩria, nĩgetha mũgĩthikĩrĩria mũndũ nĩ mũramũthima na nĩ mũrarora manifesto yake na nĩ mũramenya kana nĩ mũndũ ũkũmũtwarithia wega kana ũtakũmũtwarithia wega. Na bado tũkĩrona mĩaka mĩingĩ. Na thirikari ĩno koguo hihi nĩ hagũkinya handũ andũ mone nĩ mateithĩka. Hĩndĩ ĩyo president ararĩ na mũcemanio na atongoria a kĩama kĩa UDA, na o toguo arauga nĩ kũrĩ na arĩa maraugire nĩ maramwĩrire gũtikarĩte wega kũrĩa matũra-inĩ, na aramera kwĩ ihinda rĩa gũkorwo wĩ popular kũrĩa ground na kwĩ ihinda to nginya wendwo nĩ andũ kũrĩa thĩinĩ wa matũra. Hihi ndũmĩrĩri ta ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtaũrwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ ya Kenya? Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ njega biũ, na nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ Gathoni, andũ magabatarĩkana harĩa 2025 2026 nĩ ũndũ wa 2027. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ti populism ĩrethwo, nĩ work, nĩ wĩra ũrarutwo, na already tũrĩ ere tũtirahithwo atĩ no nginya andũ matighten their belts, atĩ ti kwega atĩ ona mabũrũri ma rĩu rĩu tũrakĩheo benchmark na mabũrũri mangĩ, tũkerwo kwĩna mbara kũrĩa Israel na Hamas nĩ mararoa, kũrĩa Ukraine kwĩna mbara, tũkerwo ũguo, na tũkerwo global recession ĩna ithuĩ haha, na tũgacoka tũkerwo gũkũ gwitũ rĩ nĩ twakombire mũno, na gũkomba nĩ kũrĩha thirĩ, na koguo thirĩ ũyũ ndũkũrĩhwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũkũrĩhwo nĩ Gathoni, ũrĩhwo nĩ Waiganjo, ũrĩhwo nĩ ũrĩa ũngĩ nginya ũrĩhĩke. Na koguo rĩ, ateti aya marathiaga kũmwĩra kana members aya marathiĩ kũmwĩra atĩ they are unpopular on the ground, nĩma ndereti ĩyo yagĩrĩirwo kana advice ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũinterpretwo na njĩra ĩno: Wanjikũ ndarathaithwo kwa ihinda rĩrĩ, wende mũmbunge waku kana ũikare, gũtirĩ na gĩthurano next year. Kenyans memory yao ĩkoragwo ĩ very short. Maũndũ marĩa maramũrĩrio mũthĩ timo magakorwo makĩmũrĩria next year, na timo magakorwo makĩmũrĩria next year but one. Andũ arĩa makamũkora 2027, tondũ rĩu andũ marerwo matwara atĩ nĩ agatũkora, gũtirĩ ũndũ mũgakorwo mũhana, mũgakorwo mũrĩ o inyuĩ, mũgakorwo muonete maũndũ mangĩ maingĩ, imera nyingĩ, na hihi mũgakorwo nginya mũcenjetie meciria manyu na no mũgaikia kura. Koguo rĩ, niĩ ngiuga ndũmĩrĩri ĩyo ya president nĩkĩo kĩratũma njuge ona ũmũthĩ in the state of the nation address nĩ tũtige kũ expect atĩ tuoke kũgũithĩrio atĩ magoti kana maguta. Maũndũ mau matiĩkĩkaga through the state of the nation address, matiĩkĩkaga ũguo, aca. Mau nĩ marĩ honge iria imekaga, nĩ kũrĩ na EPRA ĩyo nĩwe kũmenya kana nĩ kũgũithia maguta kana ndĩgwĩka atĩa kana ndĩkũgũithia. Koguo rĩ, tũkorwo tũkĩmenya we have a government ĩthurĩtwo nĩ mũingĩ na kura cia mũingĩ, ĩhetwo mandate nĩ mũingĩ wa gwĩka ũrĩa ĩkwenda, na ũrĩa ĩkwenda nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na manifesto yayo, angĩkorwo nĩ ĩrarũmĩrĩra standards cia human rights very well, kwĩna international community ya kũrora na kũmenya obligations icio nĩ irathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ ĩrahe andũ security very well, nĩwe kũmenya kana gũtũma andũ 1,000 Haiti nĩ wega kũrĩ kũmatwara hihi Lamu, you see. Angĩkorwo nĩ ũndũ wa food security, nĩwe kũmenya through the national, the county governments, kana nĩ marahota gwĩka mĩbango mĩega ya gũtũma andũ acio mamenye atĩ kwĩna irio o mwaka o mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo food security. Koguo andũ nĩ maikare na kĩrĩa menakĩo, mĩaka ti mĩingĩ, twĩna democracy, twĩna devolution, no tuge bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere o wega, tondũ no kũrakĩa na gũgatuka, no tũrona mĩtoka bara, nĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ gĩthomo gĩa ciana citũ nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo moritũ marĩa mothe andũ menamo nĩ mamenye moritũ mau no ma ihinda, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũtitukaga ũrĩa gũtitukaga ũrĩa gũkĩaga. Koguo no niĩ no nyende kwĩra Kenyans, tondũ ĩno tiyo thirikari ya mbere twĩnayo, twĩna the fifth president, na no tũgũthiĩ na mbere tondũ bũrũri ũyũ ndũgũthira rũciũ. No ona mwĩna moritũ mau, mũmenye nĩ kura cianyu iraruta wĩra. Ngatho cia mwanya, thengio muno komishona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ, na nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya gũkũhingũra we mũkenya maitho, o ũndũ ũmwe nĩ ya gũtũma ũkorwo ũkĩmenya marĩa thirikari ĩreka nĩgetha ũgakorwo ũkĩmahe marks harĩa mũico-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũkwamba tũikĩrie, no nĩ ngũcokereria o haha thaa 7 na mohoro ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.